O muthenya Akenya makoragwo maiyũirwo nĩ mĩang'o gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nairobi, aingĩ ao magĩthiĩ mawabici-inĩ na arĩa angĩ magĩetha motungata matiganĩte, othe makĩgera barabara itiganĩte mũciĩ-inĩ wa Nairobi. Kameme TV nĩ tũtuĩkanĩtie barabara ici na aingĩ arĩa twaranĩirie nao mauma na ũũ wa kuga igũrũ rĩgiĩ kĩhumo kĩa marĩtwa marĩa barabara ici ciĩtanĩtio namo. Bara cia Nairobi nĩ njũĩ bara ĩmwe igĩrĩ, bara ta Argwings Kodhek ũcio arĩ lawyer wa mbere mu Afrika, bara ta Wabera Street nake ũcio arĩ DC wa mbere mũndũ mũirũ. Kũringana na ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo, Akenya mirioni 3 nginyagia mirioni 4 nĩo maingĩraga mũciĩ-inĩ wa Nairobi, na arĩa Akenya aya gĩcunjĩ kĩa 70 gĩtiũĩ kũrĩa marĩtwa ma barabara ici maumĩte kana kĩrĩa marũgamĩrĩire. Barabara ya Kirinyaga Road gũkũ Nairobi ĩrĩa ĩkoragwo ĩiyũirwo nĩ mĩhang'o mũthenya na ũtukũ ĩgĩtanĩtio na ũrĩa warĩ mũmbunge hĩndĩ ya mũkoroni Colonel Ewart Grogan, ũrĩa woĩkaine na mĩtugo ya kũherithia andũ airũ gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ wa Nairobi, na thutha wake kũhurũka nĩho rĩtwa rĩa makanika Ngirogoni ĩrĩa aumire. Argwings Kodhek Road ĩrĩa ĩkoragwo mwena wa Hurlingham gũkũ Nairobi ĩtanĩtio na ũrĩa warĩ minista wa maũndũ ma na nja na mũndũ mũirũ wa mbere kwambĩrĩria kambuni yake ya mawakiri Argwings Kodhek ĩrĩa yaheanaga motungata ma tũhũ kũrĩ njamba cia wĩyathi ciarĩkia kũnyitwo na gũkinyio mbere ya mũcirithania. But a lot of them I understand them. Like Sheikh Karume, I don't understand it because yeah, Sheikh Karume comes from Tanzania. Yeah, I've been in Tanzania in Arusha. I've been there, but I know that names come from those sides of Tanzania. But for the others, I know them. Like Standard Street, I understand. For Moi Avenue, I understand it's Moi. Daniel Toroitich arap Moi. Bara nyingĩ nĩ ngeraga na nĩ ndwarithagia ngari na no nĩ ndĩciũĩ marĩtwa no ndiũĩ cianĩmĩtwo kuma kĩ kana kuma kĩ. Bara ta Ronald Ngala, ndiũĩ Ronald Ngala arĩ thĩinĩ wa Kenya. Nĩ harĩ bara ta Haile Selassie, he bara ta Muhindi Mbingu. Luthuli Avenue ĩrĩa ĩrĩ gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ wa Nairobi ĩgĩtanio na ũmwe wa ateti arĩa mambĩrĩirie kĩama kĩa ANC bũrũri-inĩ wa South Africa Albert Luthuli, ũrĩa wekinyĩtie bũrũri-inĩ kũgĩa na mĩario na atongoria a mĩaka ya hau kabere igũrũ rĩa ũrĩa bũrũri wake ũngĩegwatĩire wĩyathi. Barabara ya Ralph Boucher hakuhĩ na wabici cia kamĩtĩ ya kũrũa na ngukumio bũrũri-inĩ ĩhĩtanĩtio na mũndũ wa mbere mũirũ kwĩhotanĩra ngerenwa ya Nobel Peace Prize Ralph Boucher, ũrĩa wekinyĩtie bũrũri-inĩ thutha wa kũnyitwo ũgeni nĩ kanjũ ya athuri a Gĩkũyũ arĩa maregete kũnyitanĩra na mĩceni. Boucher nĩ acokire akĩgwatĩra rĩtwa Kariũki kuma kũrĩ athuri aya. Wabera Street ĩrĩa ĩnyitanĩrĩtie barabara ya Kenyatta Avenue na igoti ikaru bũrũri-inĩ ĩgĩtanio na ndithi wa mbere mũirũ bũrũri-inĩ ũrĩa woragirwo hĩndĩ ya mbara na Cumarĩ iria ciendaga kũiyũkia gĩcunjĩ kĩa rũgongo rwa bũrũri kĩingĩre bũrũri-inĩ wa Somalia. Zingepewa majina ya heroes ama places, tuna places zile zinajulikana, kwa hata majina zingine hatujui hao watu ni akina nani. Napata barabara kama Haile Selassie Avenue, hatujui mwenye Haile Selassie ni nani. Zingine zinaitwa Dar es Salaam Road, na hiyo ni ya Tanzania, zingepewa jina ya Kenya. Mwena na barabara iria ciũĩkaine gwĩtanio na atongoria marĩ gatũ bũrũri-inĩ harĩ bata Kenya kũguũkĩrwo harĩ nyingĩ ciacio ciĩtanĩtio na andũ mananyita itemi harĩ kũrũĩra ihoto cia andũ, gũkũria ũtonga wa bũrũri ũndũ ũmwe na athaki marĩ gatũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi.